Rengenga kunyita ugeni guku wa Gikuyu Community News thie na mbere na go subscribe. Ruth ni Wajanet arauga ni akurekereria Ndumiriri ya hinahi aramita breaking news na mwena-ini ungi uria wari mutumia wake Ruth wa mam ni arekereirie Ndumiriri akiuga ni ahonete ngoro na no acoke dating scene kana no aingire kihiko-ini ringi. Na Ndumiriri ya ni Wajanet yukite thutha wake gukorwo agicogothwo na guikirio miario ni fans a Ruth wa mam. Na Ruth wa mamu ni oikaine muno na rwimbo rwake rwa ndire guku thi na mahitia, rwimbo ruria itanagia na ruo muno. Onake ni Wajanet ni oikaine muno tondu ni muini wa nyimbo cia kugoca wa theru na ni tumuonaga kuria gwake goco Kameme TV. Na hau kabere ni makoretwo magitigana na mutumia wake uria ni Ruth wa mamu, na thutha wao gutigana Ruth wa mamu agitanahirwo na twana twiri twana twa mahatha. Na ndare introduce kana twana tu ni twa ni Wajanet kana aka introduce mundu ungi akauga uyu niwe baba wao, so hau tutire twataukwo. Na Ruth wa mamu ni mutumia wendete kwiyaria muno, she's a very vocal woman, and ni kerira mbica ino na ekira caption akiuga hi guys, munanipenda why, mimi nawapenda juu mnanilombotov. Akuragia fans ake mamwendeire ki, no akauga we amendete tondu ni mamwendete. Na fans ake ta mutugo wao riria Ruth wa mamu gwikira gabica na mundurume ni mathia na mbere na kumuria ciuria, na nitwambikire haima citu comment section na ingi makumuragia kana ucio niwe muthuri kana niwe uratuma ni Wajanet ekire caption ya uhoro wa hi na hi. Icio ni ndeto iria citukinyeire guku gwa Gikuyu Community thaici. Guku ni gwa Gikuyu Community News, make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia tikungi ni gwa Gikuyu Community News. Subscribe.